Nie de monoku. Na uira wakwa uhano. Dimo yakwa ina besa ina credit. Gari yakwa ina betoro. Na mushine datiga irio. Na mutumia wakwa dahete stress. Kaya muradime na mwekewe. Uira wakwa kinyaga hau. Negata wawe ririari. Ugo koka juri ige katia. Negata haneta. Na nika kwera jira ne Jesu Kristo. Eje sok ti o ti doge to ro re we ka kwa koma ire da ri kwa koma nu ku ku no ta ri ku o du masio ni matiga no namo he ando oira we na mwe hoko ni ka makereria kai ucio ugutuite ugwo wana mwatha ni ro gocwo no ti ku meraga ati anganduri ku oira wa dire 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 ni de na pia ni de na pia na ni de muhuja muthini ari mekiraga bible haha ati ndira kirura mikawa Ake huwaka meruri ya kisari ya sirika kuma kuri ya sahi. Tini. Luhu kieda. Kira dina kio. Nga gareto na iwe wito. No akeda. Woka hariwe. Datika nagiri ya modu ake. Narea ake. Sia na siyao. Itikaho ya dhebi barabara. Ona kukua meru. Itikaho kwa meru. Mwadha nyerogo osu. Dakora duvina haya deketu Mercedes Benz. Darira. Daruga miadera modu osu. Please. Ino ne duvi. Umedali ha umeandika ching ching kong uliasiyetago na wireka ya tiriri kioneki kirea wina kiori nikia masi tu niku kunekera gaya kiri na kia idu muire gaya kiri na idu siyote yuna adika wone tia duma gira kakua koma nye adika kwa ati hiko siyote no no titi oke to wezira ya waha no koro kakwito watu gata hiko tuwa kadumu kiyo to hata gana kuo asa kuhonoka nekoge ya relationship na kai full stop kuhonoka tikuwe kira tuduti na mabaji ama deketo praise the Lord kuhonoka tikuruta wira umeta aginyanya ururu kuhonoka nekoge ya kwa tandero na kai kuhudu kahudu na alia tuhonokete tutili mafara na kweli chibu wagu ituwa getio keli muno ajire nehana ukode keli muno no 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 nehana ukode keli muno no Wale kiyogu waki nyagu waku mshie, kebe ya tina keo, kekoroge sawa. Todumu kaguwa dale kwa kuniole ya wimu dhaka. Ego wa kuniole ya mitaka ha basic needs. Nogere muo, neiba no wa hote. Kukule unweka. Kebe ya ti. Na dhugira muo ya duka na hitha wale ti. Wale ti jehitha guo. Wale ti tika guo hau. Na ugasha mora kedo hanini uguo. Uga tika hau uguo. Uga vietoro. Bora ni utarehete nesiga na. Tiho. Na mahoya mareo kaigua rosini ni mahoya ma mutumia we na kirigiri ini arwa kivetia karwa muthuri akomete akamenya ciana itingihuta ndingirarira mundu wakwe kwa kwiga vava radima kamau yumagariro aihundu Lulu ukikorota lekitu Esta ni ukarra we na pia ma we na mesa ona ciana cingatagwo witoro ngina kuto kwetoro yumagariro No. Aduri, tigana inatumia manegene. Aduaya nego kamokile kuitu. Mutia yu ikana tadu marahinyeri yu ginyo kekiru wa eo. We na ngobe mugu waja. Naduri onaki. Nyo tide kabina mkuwe jo kerado. Uwa ingu olera ila matide kanete na uhuru. Akulila chai. Ni kuti kero dadi maya tamu zulio wa keri na mukuejo. Ni oneri ni na aruri uburu ni gogo ira galimu. Wani ta ni gogo ira galimu. Ogu ukati ya busere tiko tira na kara te dineri ya a ni mukuejo. Tare hei ni lele. Ni tena dia sira kia baba neri ya ganya matodo ekrero ya maji na kapauru. Oya oya tu tu. Na kemari oya tu tu. Na mami kero na hata tu tu. Kwa na mama shikoda ni nea baba. Ni dikaka dhuri ni mariaga nyama. Kube ego kete na kanudhu.
no kanuthuri athuri agoko na aria tumite na irobi mucie ti gwakuri ohone mucie ni gwakwihoneriria mutikathikiria tumia ote ona maike ona maike maiga haha wambere nyene ni nairwo microphone ino ndikwehera athuri mucie ri twihonagiririe ni tuguthira haiya one haya we are endangered species no wena ngombe mukwanja na tuli ona ki mundu wega banga ugatengeria ngui ugatengeria ngui ugaitiria ngui banga ngui koro koyo koria nyau yo iku kaguta nyau wale kia nyau na ni sata ndio gatai mothe me mucii othe macoka ndio kumukuria kali ki baba na oka marora wa marora ugu makakura makoro kai goko dia mundu kana kendo ngoka he mundu aigata etio mora roka bushiri itaguria ngombe ndia ciothe ugathukia mbia oya mbia o ikwite wike atia wige coka kuria mathire yume we ndirari na uhoro ta cokai mucii ona moko uguo kaigua uritio baba ngombe iku ndironia ni igukua ni ngaragu mutari ku ukaigua mutumirite ngombe mugwanja ai horerwo hau ngurehe umugwa ngiuruka gicagi ngura tucau tucau mugwa reke moke marere ringi marere ciakinya andu heho guruka ndukanaikare no riu kiria gigutuma mucii kugia thina ni ukiendia ona ngukũ nigetha uthii ukanyue njo kũu ni kwaga hakiri mundu rume ti gatagati ka maguru mundu rume ni gatagati ka matu ikiria no tuhanane kianda tuhitanirie ku na mundu ranjiria atiriri ni uyu wakinĩ wakwa ndamwira kawĩ muru ndĩramakire mwĩka muru tondũ ũraigĩte gwake rĩ ti ta mundu muru ũ tondũ ũngĩrora ha kũrura na ha kũgimara haraihanĩrĩrie na mita ndarore wega we ndona tondũ niĩ ndĩ na ho niĩ ndĩ mundu rũme haraihanĩrĩrie na one full mita koguo wĩmenyagĩrĩre kana nĩ mũtumia na ciana warehire mũciĩ ũkĩrua kana nĩ mũtumia na ciana warehire mũciĩ ũtũmĩre kĩ haki mũthuri ũyũ niĩ ndakenera ngai mĩaka ĩrĩa ĩikarĩte nĩyo yakwa ya kũhunjia ĩno nĩyo ngũhunjia njoke ndarĩkia kũhunjia rĩu nĩ kwanjia kwendia tũindo twakwa tũnini tũnini ngĩtwaraga mũtumia ũrĩa out tũkageraga ndege-inĩ tũkamwĩraga no harĩa nĩho twarĩ mathiko kũrĩa nyahuruku harĩa ũrugarĩ tũgathiũrũrũka tũkarĩa nyama Naikuru tũkanyua cai Nyahururu tũgacoka tũkera ciana tũirei nĩ gũtukire maturia baba murenda guthie ku turenda gukoma kamukawa kega mutiko inuka mukaria mirigo kahora kahora ri wakinye miaka igana ria kindu ri ri ungikenda guthie ri no wike atia no mundu utakinyetie miaka igana haha bikana igwe ringi akiuga ni egukua no gikai tio kwinyu kwa jathuri ari kare ri gikai tio kwinyu ukwite au come and kill you kai murage kuwa riria twagimara o riria ciana ciarenjia kugia na indo tarora mundu rume ta uyu joni rugamo wike andu yeta kwati uyu mwanthuri uyu tarora muthuri uyu korwo ni ndirari ho atakira githire uyu ri uri uyu na bia na to uyu ri kwaje no ndiroro to to ni uyu yaku nani e na bia uyu coke ri athie athie no rekai twarie ma athie na ni akura to ndiracoka rä u ä yå nä å wa må ico atumia arä a mwä haha kuga atä wä na brand pressure ä ndä na cukari hatirä handå haigä te nä å gå kua nä icio hatirä handå yugä te å gakua nä kå rwara aca aca cienda gå ka cukari å cio rä nä å ke brand pressure ä yo rä nä å ke ona ä yo ä ngä rä nä å ke no niä kå njå raga ndiakua he maå ndå merä itangä tiga må njia niä wa mbere ndingä kua na ndingä tiga ndingä kua yarä rä u rä guo ndenda kuga atä rä rä ikarathä tå kangå the we ikarathä ndingä tä kä ra don't try koguo inyu mwä na må rimå haha ndiagå tirä å kä wa må rimå waku warä å ndå waku warehetwo nå
todo mundo wa kukwe huko ri no waciarete huko icio ni gira bio hande ni gira bio se nkure ni ke ndukira ke huko yo ikare yo hau nawe tina bere na maisha ina bere na maisha tigana murimu wero ni ndagitari meria bego igiri hura kanua no kera bego gicimeria na mumenyerere mutina thi hari nie wa thi hari ucio murato mitu hari we duge tikire na dukana tulia maruga wo ire uneko mutiga kure biblia yugaga ni gukua ti gukua no negutura gutura muoyo nganage mawiko ma Jehova ah mwana ni rogocho kwa hitike gukua ni nyate ni ndirega kuje ciana cia kwa mwaka wa girigire ndi na ngari I got 99 sorry 99 ndari na KMJ 504 kugo ti he dajeria gu gya gete kaya ni mari ni ho di ona hedo di ari kanitha ndari na ngari ni ndirega ikara thi guru ngari ni kanitha na mundore wega ni kisi ki hodo itigare ri wenda ka disite disite jau ate duare ri ade ni kare akwa ni ta kere na mode ni bagaya to o ni de wa gai mwene de othe joke tuke ni de muthina wa gai no drasa bibia ke he ka hu no go ka kiuga te ni tora re ri re hoai no kiuga hu Niki, to nego sabithia o na ibi twetiketie gai mutiga sabithie gai tu ina ido shode fata waku ni muiguithania nake na ti uthi hotare ko beg you rap beg dia hota san you ask the bible does not talk about begging it say ask asking there is commanding it ne korwa igoro kamura ora musa mwelia musa eliwa era gatagate ka demani na kemara tikeria we tikeria we ne kemara na ko sabithia kwa jahu cheirie gai ginya gai ya kuhonoka Musa ni ya kai we ikeria ha ore sabithia kwe ndurire niki ungini na andu aya ri ndurire ikuga nduri ki kuri no hoti ke we turorania ni ndio heti yo huti omwe haha we heri ri twa yako mafuku mau jikwa korogo na muku biguru ngai nda hutirie mundu hau aroga meya ha ama kunyire omwe omwe Musa ate kumenya no nda manini ri ke general ore Musa kagatia ciana ciakwa tukigwa na ngari na ciana mutumio ra wako ndelire ngai ngai tutigo kwa tutikune ka tutigo thia thibitari ngari ngithira ciana nicio ciambire gucomoka ngangana na murango ndaiguaga wero wako na maria nyinyi e haria kinjira baba comoka na thutha ya kirima ngihukura guo ngionana ni mato ni enyukanire ri ngikungira hau nyuma ngiona ciana 1 2 3 ameho iri anari iri anandiriho ya na ndu ni nyina girora ngari ugu ni ironeka ni rukungu ngigua ku thini ku raba shika ranta rababa ge manya mudu rathio matimu guthe yo na idake mugucie nda mutigire hau ngithi guceria ngari ingi ya gutucokia mucie iyonde let me talk to somebody here kanua gaku kena hinya kena ki waro mutumia waku rucini thia gutinda ukimunyira ugikate na uige mutumia waku wega undu akigambira na kuvara mutumia aku ndacoka gwaku mucie ni kwaga gwa guthie acoka gwaku mucie ni tondu ni atuite itua ria guka gwaku tia guiga mutumia hana kenya mugia kumakia thia aria matai na ngari haha rucio rucio uroke ukombe ngari ndi haciringi 350 kana igana rimwe neo ngari ona yatahwo gicagi-ini kuri tuikaga atia ni ari na nga ni wehera ithabu-ini ria aria matari magia what's wrong with you kego tinda mundu tira da vena hiko sio no koina vena ibi ko sio no koina vena no koina vena no koina vena wa dike wa koraka ahujia nao kanitha ini ni gutinda mage kuiguithia guya wa mwaki ini he ko mwaki ugi ukirita kuikara na mutumia miaka makiria mathaka ona dona raro meto to gathi ugu turi to thi kwa goma to thi ugu kwa mori ne mara ne mara hika netie ne mathi kwa ngai to dori ni mara to ile kwa goma riu no thuru mundu tiwani muti waine wa muwe mugima bisa siero ihora no haha ate ihoro ciana cia muthuri u ukona mutumi ucio akumeta thutha na ndaciaritwo ni uyu andu cio ni andu aguthaka nao don't joke with them na ni hagereirwo haria ngirikia ke uka mburatha woe microphone ciaku wi kiroreda ni hagerire hakandi kwa guciarwo guthoma kugimara kuhikania hatikaruga gwa ndwari aha warikia kuhikania hakandi kwa kugiana na mama tudurana hakadi kukugia nekaibe mwana
muna ke toke tua bisa bua. Kai. Katika nena sia kai. Katika nena sia kai. Foi kai na moto. Ora ko na ora ko ni tuna miaka 37. O o wa koma wa ngorota. Oro ni toro nove. Angorota nove. O kera wazi nove. Oi mira, ai me adi kanida ini ko na mo kirei. No gutio le kurumerera nove. It is by the grace of God. Nani kutukaga tiga gai ako akeira mushiri. Ari ama wakaga. Moruta wira wake. Watu. Tia do the moka kanitha guthie matuine. Ando mona ni moka kuona githuri gike uraihu uyu kwa dimayo ria ndiraria. Daruta wale ti makoiga jambe onili. Ona gumira hau jo kai wa sasa man kush ni aje. Kamura ah mi naenda hope on now yo. Eu ai go mi ari dio na nyina roti daga. Oni oyo. Eu na o gaso kai go ke on now yo. Na no no ki go ke mu no no igwa ke na town ke. Ani moka o kona ma o toilete gari ma wasoko go kutiga ne gai. Tire mo do geturia mu si. Na koro ya we mutumia. Atumia ne nyu ituge si a messie. Togo tuga aten itwe twe kiongo kiongo kiguru wake tarwana goko katari nyu muthingi wa muci hoira mutumia hoira muthuri akiumagara tia gutindo kiwa lathani ngari ya rokire goko kure heo maraya arogwa nayo akikua niguo ngimenye bata uingatetwo ni andu ao ona hali mu majerie ne kava wako akio jire jigua ge akiruru manyumba no ri we tondu we tondu atumia ale ha mata na thuri tamuri yetu todu boko kutale kurahia utimenyaga ni hiyo wewe ina kana no madharau ha madharau utindage ugeko gwa thuri acio matwira ukiroraga andu tani urasi ate ruka ha ngora gwa ha no nginya ni njaga wewe tutigori muwe kanyi itale gitango ure katale kugiriria ngiririje ngai akurathi mama baby nareke kwira tutirasoka Nairobi utalala out Wendo kama iko na wadi na wendo. Mutigo na mwanani na ngai ya mwenge wega. Saka todo dukana thie mathiko gutwara macakaya. No. Adu acio ready men na iho. We wathie gutweka iho. Ndugithia watu mandu acio maigwe hi. Kabogu muthe arakurire mundu tutinge kamuo na ngai. Dukana thie mathiko ini gutwiga kiaha. Acha dukana tikire. Wathi mathiko ini Dio saja muri andu acio, dio tumi andu acio mamenye ati gukua tigo tigo. Riu to o atakire mukuo wale baba wauga, o ti mukuo. Ka ko mundu mukuo tigete ruciaro. No. Ri mundu tare uciaro, ni mundu rume wi haha, ukinyetie miaka 40 na ndari muka. Ingetio mundu tare hakiri, ni we ingetwara.